Do you have Muthuri na ndina ndeka inyanya? 8 minutes. Do. Oh, fuda ni yako morere. Ora uone. Ni sawa. Ng'ombe ehũthĩra ngirathi. Ni sawa. No akama. Gui. Kenjoke. So Kihenjo, Mucembe ni murata wakwa, but very useless man. Thank you. Sawa, sawa. Sawa. Tugeke. Ni sawa. Mundu ucio arokire ngurubu-ini arandika ciugo nini arauga let's support this criminal. Na ndanaria ringi. Mundu ucio ni mundu mũru mũno. Na naigua nginya bunda yake ni yakoma ũrĩrĩ. Mwĩgangaraga nau. Tenau. Rĩrĩa mũregangara rĩ, mwĩgangaraga nau. Tekia Ngai. Ai. Gũkũ ngwĩciria kameme gũkũ ndĩkĩiguagwo. Onge marauga wa rũkemi. Oga Ngoni athũita mwĩna gathaia Dennis. Makofi jameni, makofi. Thank you very much. In the interest of time, allow me to stand here in the protocol that has been numerously observed. Family Joel, of course, House of Clergy, Vicar General, tugatiriwa kanitha wa kuwito mioro, our senior Bishop Mankush, Bishop Ben, Right Reverend Bishop Ben, wito Bishop Tumuta, Right Reverend Bishop Ben, family ya Mheshimiwa John Mucembe Monga. Bwana asifiwe. Mwathani aoshwa. Joel nowe tureha kodo mundu angirianiria ngima na kibii. Tondu ni undu andu remo kamaciareirwo guku tukugweta Joel na gutie mundu ukumuonaga. Tondu one pigmentation ya Joel ahana speak eno. Riu atukaria na kibii kiria kiuma guku ruci-ini board chair. Hau ha Joel andu megutinda magiuka hau magiciria hena ki? Hena handu mundu agikara. Tondu Joel we ni akoragwo muchamu rangi na agacama biũ. Ona kwindi arugama haha kanitha kwina kibii wega andu mageciria ni shortcut. No, ona iroguo, he has a very beautiful white heart. Very. Joel is your go-to person. Wifatara ka undu he Joel. Joel ni agwetagia bia ugakomba. Tondu ni areka mugambo very convincing Vicar General. Ka undu Joel akora, "Muthuri ni akoja na ciria ngiri thano cia buraki." Ndauga blackberry, thimu ya blackberry. Black. Joel bare yo yagwetwo haha ni Bishop Ben, nie ndi muira wayo. Undu uria Bishop Ben atanagweta ni ati heruhi akunikirwo ni Joel. Die kana ne muroraga Bishop Ben he undu enjwo kati ndeingiraga. Ni Joel ni arege yoko. Amokunekire kuma gutu ginya iniuru. Bishop Ben ndamuonirie sink ya gwithamba uthio tondu wahiuhire immediately. No, mugira tarra Bishop. Kwani mwana uriku Joel tathukia guo. Ni mwena uyu. Nona waikanga. Riu Nona ni aiga guoko uria igire. Na kamande wa coro ari bara-ini yo. Ari hau. Akigia stray bullets. So, tukiria ha ithuĩ ringiokire guku kwa board chair. Na twi wima sana. Tugaga JKA iko
Wema. Na tume Sija. ndiagĩkinya hau Muthee rũgongo rwaku wanyu gũkũ kuma na kĩrĩa ĩkĩbiĩ na niĩ menyire kwĩna heho vika general rĩrĩa njiguire gũtirĩ ngui ĩkũgĩte kuma tũke gũkũ kana nĩ mũrĩ mũraigua ona ĩmwe na ciĩkuo ona njigua gũkũ ĩkĩenda gũkũ nĩ ũndũ ũrĩa kũinamĩrĩire yamba kwĩnyitĩrĩra mũbariti-inĩ wa Kanegetira na gĩcani. ndĩgekore rũĩ rĩu the family Paul maitũ witũ Joel is a very wonderful person na the siblings nĩ family ya mwanya tondũ maugaga the apple does not fall far away from the tree. So indeed ona arĩa tũtoĩ mũthuri ũyũ mũno we see Joel, we know he must have been an incredible person in and out, and I have to say Joel warĩire wa mũthuri witũ Mucembe, you also a wonderful person, and I know a new generation sets its sights higher from this area because they have you as a role model. God bless you a lot. Asante. Muthee, munene wakwa. Mũhũrairwo wega. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Gathaia. Rĩu ndiĩ mwena ũmũthĩ ndĩna ngobia igĩrĩ, ndĩna ngobia ya mũmemerekia na ngobia ya andũ a itũũra. Tũrutaga wĩra na mũthuri ũyũ gwĩtwo Ngoni. Niĩ ngiumĩte itũũra rĩrĩ. Mbere ni pole kuri family ya Mucembe, poleni sana for the loss. Tugaga muciari kana mundu wanyu, there is not an appropriate time ya gutura nake, gutire korona ithuĩ tũragio gutire mundu ũngĩenda mundu wanyu ume thĩ kana tiguo. No nĩ wendi wa Ngai ihinda rĩake rĩakinya akagoka mũgũnda na mũgũnda wake nĩ ithuĩ akagetha rĩrĩa enda. Ũguo no tugire Muthee ahurũke ũhoro. Mũthuri ũyũ ũkomete haha wĩtagwo Mr. John Mucembe wa Mũnga. Niĩ nĩ ndĩmũĩ kuma ndĩ mwana. Andũ arĩa tũthomeire haha Mĩoro primary mĩaka ya 90s nĩ tũĩ nĩ arutaga wĩra kũu, and he was a good man. Tondũ twaroka cukuru rũcinĩ gũgĩthererũka rĩmwe nĩ mwakora nĩ arakĩtie kamwaki hwaĩ. Ũguo ngoro nĩ ũnyuĩte heo wega kuma kũrĩa rũrũ merere-inĩ na gũkũ gatogoka gwitũ na gũkũ kagongo na irĩndĩ. Rĩmwe wakinya thukuru tene gĩthaa gĩkĩega wakora Muthee nĩ agwakĩtie kamwaki ũkamba kwĩringithia moko na magũrũ kanyita kaũrugarĩ. So nĩ mũthuri ũtungatĩte ithuothe andũ arĩa tũrereirwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ũguo no tugire arohurũka ũhoro. Na he rwĩmbo rũinagwo rwa mũthuri wĩtagwo Randy Travis thakaga thĩinĩ wa Kameme country, rugaga kĩrĩa ũgathiĩ nakĩo tikĩo gĩa bata ta kĩrĩa ũgatiga. Na mũthuri ũyũ ũkomete haha nĩ tuonete atĩ nĩ atigĩte kĩndũ kĩa bata. Nĩguo kana tiguo? Mwathani ndakĩmũrathime na tũcemanie Kameme-inĩ tũkĩgangara na thĩinĩ wa Kameme country. Thank you. Asante sana. Thank you, Pastor Sir James. You're doing an incredible job. Na wathianga tondu Mheshimiwa Moses Kuria haha na handu arandĩkĩtwo wĩra wa gũtarana areheria aya ũkorwo nĩ mũkure nĩ mataro ũmũhe handu itũrũre thoria ibiũ rĩu githĩ ti rũthorio nĩ arata mũno ona magĩthoria Mheshimiwa, no ndamaka erĩ makĩra Joel nĩ mũcamurangi. Ai Gathaia mwena Ngoni mũkauga ũyũ nĩ mũmatarangi. Iyo nĩ matharau. Mũndũ ũcio wĩtagwo Kamande wa Coro nĩ kaba ngĩũkire tondũ njiguaga no wendaga kũgirania mbara ya Joel na Bishop Ben, atĩ oirwo nĩ Joel ũyũ agĩtwarwo handũ oetwo igũrũ akĩrwo we nduma wa mbara ĩno akĩigwa. Rĩu niĩ ndĩna thĩna na ndimenyaga nĩ atĩa gũthiĩ Mheshimiwa Moses. Heagwo every time, heagwo the most complicated part ya gũtongoria andũ aya na everyone is here. Ndoĩ ũimeu no tigeu, but anyway nĩ ndĩrona Vicar General ndũhiũ ya mũthuri na ndĩna ndagĩka 8 minutes Do. Oh, fuda nĩyo yakwa morĩrĩ. Ora uguo nĩ sawa. Ng'ombe ehũthĩra ngirathi. Nĩ sawa. No akama. Ngui. Kenjuke. So Kihenjo
Mucembe nĩ mũrata wakwa but very useless man. Thank you. Sawa, sawa. Sawa. Tugeke. Ni sawa. Mundu ucio arokire ngurubu-inĩ arandĩka ciugo nini arauga let's support this criminal. Na ndanaria rĩngĩ. Mundu ucio nĩ mũndũ mũru mũno. Na naigua nginya bunda yake nĩ yakoma ũrĩrĩ. Mwĩgangaraga naũ. Tĩnaũ. Rĩrĩa mũregangara rĩ. Mwĩgangaraga naũ. Tekia Ngai. Ai. Gũkũ ngwĩciria kameme gũkũ ndĩkĩiguagwo. Onge marauga warũkemi. Oka Ngoni athũita mwĩna gathaia Dennis. Makofi jameni, makofi. Thank you very much. In the interest of time, allow me to stand here in the protocol that has been numerously observed. Nake adwa amioro. Family Joel, of course, House of Clergy, Vicar General, tugatiri wa kanitha wa kuwito mioro, our senior Bishop Mankush, Bishop Ben, Right Reverend Bishop Ben, wito SK Bishop Tumuta, Right Reverend Bishop Ben, family ya Mheshimiwa John Mucembe Monga. Bwana asifiwe. Mwathani aoshwa. Joel nowe tureha kundu mundu angirianiria ngima na kibii. Tondu ni undu andu aria moka maciareirwo guku tukweta Joel na gutie mundu ukumuonaga. Tondu one pigmentation ya Joel ahana speak eno. Riu watukaria na kibii kiria kiuma guku rucine board chair. Hau ha Joel andu me utinda magiuka hau magiciria hena ki? Hena handu mundu agikara. Tondu Joel we ni akoragwo muchamurangi na agacama biũ. Ona kwĩ ndĩ arugama haha kanitha kwĩna kĩbii wega andũ mageciria nĩ shortcut. No ona iroguo, he has a very beautiful white heart. Very. Joel is your go-to person. Ũgĩbatara kaũndũ he Joel. Joel nĩ agwĩtagia mbia ũgakomba. Tondu nĩ arĩ kamũgambo very convincing Vicar General. Kaũndũ Joel akwĩra mũthuri nĩ akonja na ciringi 5,000 cia buraki. Ndauga Blackberry, thimũ ya Blackberry. Black. Joel bara yo yagwetwo haha nĩ Bishop Ben, niĩ ndĩ mũira wayo. Ũndũ ũrĩa Bishop Ben atanagweta nĩ atĩ herũhĩ akunĩkirwo nĩ Joel. Ndiĩ kana nĩ mũroraga Bishop Ben he ũndũ enjwo kati ndĩingĩraga. Nĩ Joel nĩ arĩ gĩoko. Amũkunĩkire kuma gũtũ nginya iniũrũ. Bishop Ben nĩ ndamuonirie sink ya gwĩthamba ũthiũ tondũ wahiũhire immediately. No, mũngĩrora tarora Bishop kwarĩ mwana ũrĩkũ Joel tathukia guo nĩ mwena ũyũ. Nuona ũyũ waikanga. Rĩu Nona nĩ aiga guoko ũrĩa aigire. na kamande wa coro arĩ mbara-inĩ ĩyo. Arĩ hau. Akĩgĩa stray bullets. So, tũkĩrĩ haha ithuĩ rĩngĩokire gũkũ kwa board chair. Na twĩ wima. Sana. Tugaga JKA iko. Wima. Na tume. Sija. Ndiagĩkinyia hau. Board chair. Rũgongo rwaku wanyu gũkũ kuma na kĩrĩa ĩkĩbii. Na niĩ menyire kwĩna heho Vicar General rĩrĩa njiguire gũtirĩ ngui ĩkũgĩte kuma tũke gũkũ. Kana nĩ mũrĩ mũraigua? Ona ĩmwe na ciĩkuo. Ona njigua gũkũ ĩkĩenda gũkũ nĩ ũndũ ũrĩa kũinamĩrĩire yamba kwĩnyitĩrĩra mũbariti-inĩ wa.
Kanege tira na gicani. Ndegekore rũĩ. Rĩu the family Paul maitũ witũ Joel is a very wonderful person na the siblings nĩ family ya mwanya tondũ maugaga the apple does not fall far away from the tree. So indeed on arĩa tũtoĩ mũthuri ũyũ mũno, we see Joel, we know he must have been an incredible person in and out, and I have to say Joel warĩire wa mũthuri witũ Mucembe, you also a wonderful person, and I know a new generation sets its sights higher from this area because they have you as a role model. God bless you a lot. Asante. Bodicea. Munene wakwa. Muhurairwo hirwega. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Asante sana. Ni njitagwo Gathaia. Riu ndie mwena umuthi ndi na ngobia igiri, ndi na ngobia ya mumemerekia na ngobia ya andu aitura. Turuta wira na muthuri ugwitwo Ngoni. Ni ngiumite itura riri. Mbere ni pole kuri family ya Mucembe. Poleni sana for the loss. Tugaga muciari kana mundu wanyu, there is not an appropriate time ya gutura nake. Gutire korona ithuĩ turagio, gutire mundu ungienda mundu wanyu ume thi kana tiguo. No nĩ wendi wa Ngai, ihinda rĩake rĩakinya akagoka mugunda na mugunda wake nĩ ithuĩ akagetha rĩrĩenda. Ũguo no tugire Muthee ahuruke ũhoro. Muthuri ũyũ komete haya wĩtagwo Mr. John Mucembe wa Munga. Niĩ nĩ ndĩmũĩ kuma ndĩ mwana. Andũ arĩa tũthomeire haha Mĩoro primary mĩaka ya 90s nĩ tũĩ nĩ arutaga wĩra kũu, and he was a good man. Tondũ twaroka cukuru rũcinĩ gũgĩthererũka, rĩmwe nĩ mwakora nĩ arakĩtie kamwaki hwaĩ. Ũguo ngoro nĩ ũnyuĩte heo wega kuma kũrĩa rũrũ merere-inĩ na gũkũ gatoboka gwitũ na gũkũ kagongo na irĩndĩ. Rĩmwe wakinya thukuru tene gĩthaa gĩkĩega wakora Muthee nĩ agwakĩtie kamwaki ũkamba kwĩringithia moko na magũrũ kanyita kaũrugarĩ. So nĩ mũthuri ũtungatĩte ithuothe andũ arĩa tũrereirwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ũguo no tugire arohurũka ũhoro. Na he rwĩmbo rũinagwo rwa mũthuri wĩtagwo Randy Travis thakaga thĩinĩ wa Kameme country, rugaga kĩrĩa ũgathiĩ nakĩo tikĩo gĩa bata ta kĩrĩa ũgatiga. Na mũthuri ũyũ komete haha nĩ tuonete atĩ nĩ atigĩte kĩndũ kĩa bata. Nĩguo kana tiguo? Mwathani ndakĩmũrathime na tũcemanie Kameme-inĩ tũkĩgangara na thĩinĩ wa Kameme country. Thank you. Asante sana. Thank you, Pastor Sir James. You're doing an incredible job. Na wathianga tondu Mheshimiwa Moses Kuria haha na handu arandikitwo wira wa gutarana areheria aya uko ni mukure ni mataro umuhe handu iturure thoria ifio rugita tiro thorio ni arata muno ona magithoria Mheshimiwa no ndamaka eri makira Joel ni mucamurangi ai Gathaia mwena Ngoni mukaga o ni mumatarangi iyo ni matharau. Mundu ucio wetagwo Kamande wa Coro ni kaba ngiukire tondu njigua no wendaga kugirania bara ya Joel na Bishop Ben ati oirwo ni Joel yu agitwarwo handu oetwo igura kirwo we nduma wa bara eno akigwa riu nie ndina thina na ndimenya ni ataguthia Mheshimiwa Moses heagwo every time heagwo the most complicated part ya gutongoria andu aya na everyone is here do yo email no tigeu but anyway ni ndiona Vicar General do you ya muthuri na ndina ndeka inyanya 8 minutes do fuda ni yako moriri ora uguo ni sawa ng'ombe yahuthira ngirathi ni sawa no akama ngui Kihenjo so Kihenjo Mucembe ni murata wakwa but very useless man. Thank you. Sawa tuge ke ni sawa
Mundu ucio arokire ngurubu-ini arandika ciugo nini arauga let's support this criminal. Na ndanaria ringi mundu ucio ni mundu muru muno. Na naigua nginya bunda yake ni yakoma oriri. Mwigangaraga nau. Tenau. Rĩrĩa mũregangara rĩ, mwĩgangaraga nau. Tekia Ngai. Ai. Gũkũ ngwĩciria kameme gũkũ ndĩkĩiguagwo. Onge marauga wa rũkemi. Oga Ngoni athũita mwĩna Gathaia Dennis. Makofi jameni, makofi. Thank you very much. In the interest of time, allow me to stand here in the protocol that has been numerously observed. Family Joel, of course, House of Clergy, Vicar General, tugatiriwa kanitha wa kuwito mioro, our senior Bishop Mankush, Bishop Ben, Right Reverend Bishop Ben, with Bishop Tumuta, Right Reverend Bishop Ben, family ya Mheshimiwa John Mucembe Monga. Bwana asifiwe. Mwathani aoshwa. Joel nowe tureha kodo mundu angirianiria ngima na kibii. Tondu ni undu andu remo kamaciareirwo guku tukweta Joel na gutie mundu kumuonaga. Tondu one pigmentation ya Joel ahana speak eno. Riu atukaria na kibii kiria kiuma guku ruci-ini board chair. Hau ha Joel andu megutinda magiuka hau magiciria hena ki? Hena handu mundu agikara. Tondu Joel we ni akoragwo muchamu rangi na agacama biũ. Ona kwindi arugama haha kanitha kwina kibii wega andu mageciria ni shortcut. No, ona iroguo, he has a very beautiful white heart. Very. Joel is your go-to person. Ugifatara ka undu he Joel. Joel ni agwitagia bia ugakomba. Tondu ni areka mugambo very convincing Vicar General. Ka undu Joel akora, "Muthuri ni akoja na ciria ngiri thano cia buraki." Ndauga blackberry, thimu ya blackberry. Black. Joel bare yo yagwetwo haha ni Bishop Ben, nie ndi muira wayo. Undu uria Bishop Ben atanagweta ni ati heruhi akunikirwo ni Joel. Die kana ne muroraga Bishop Ben he undu enjwo kati ndeingiraga. Ni Joel ni arege yoko. Amokunekire kuma gutu ginya iniuru. Bishop Ben ndamwonirie sink ya gwithamba uthio tondu wahiuhire immediately. No, mugira tarra Bishop. Kwani mwana uriku Joel tathukia guo. Ni mwena uyu. Nona waikanga. Riu Nona ni aiga guoko uria igire. Na kamande wa coro ari bara-ini yo. Ari hau. Akigia stray bullets. So, tukiria ha ithuĩ rĩngĩ ũkire gũkũ kwa Bondicea na twĩ wima sana tugaga JKA iko wima na tume sija ndiagĩkinyia hau Bondicea twĩ rũgongo rwa kwanyu gũkũ kuma na kĩrĩa ĩkĩbiĩ na niĩ menyire kwĩna heho Vicar General rĩrĩa njiguire gũtirĩ ngui ĩkũgĩte kuma tũke gũkũ kana mũrĩ mũraigua one mwe na ciekuo ona njigua gũkũ ĩkĩenda gũkũ nĩ ũndũ ũrĩa kũinamĩrĩire yamba kwĩnyitirĩra mũbariti-inĩ wa kana getira na gĩcani ndĩgekore rũĩ rĩu the family Paul maitũ witũ Joel is a very wonderful person na the siblings nĩ family ya mwanya tondũ maugaga the apple does not fall far away from the tree. So indeed ona arĩa tũtoĩ mũthuri ũyũ mũno, we see Joel, we know he must have been an incredible person in and out, and I have to say Joel warĩire wa mũthuri witũ Mucembe, you're also a wonderful person, and I know a new generation sets its sights higher from this area because they have you as a role model. God bless you a lot. Asante. Bondicea
munene wakwa muhura iruhir wega. Thank you. Mwathani agocwo ringi. Asante sana. Ni njitagwo Gathaia. Riu ndie mwena umuthi ndi na ngobia igiri, ndi na ngobia ya mumemerekia na ngobia ya andu a itura. Turutaga wira na muthuri ugwitwo Ngoni. Nie ngiumite itura riri. Mbere ni pole kuri family ya Mucembe. Poleni sana for the loss. Tugaga muciari kana mundu wanyu, there's not an appropriate time ya gutura nake. Gutire korona ithuĩ turagio, gutire mundu ungienda mundu wanyu ume thi, kana tiguo. No nĩ wendi wa Ngai, ihinda rĩake rĩakinya akagoka mugunda, na mugunda wake nĩ ithuĩ, akagetha rĩrĩa enda. Ũguo no tugire Muthee ahurũke ũhoro. Muthuri ũyũ ũkomete haha wĩtagwo Mr. John Mucembe wa Munga. Niĩ nĩ ndĩmũĩ kuma ndĩ mwana. Andũ arĩa tũthomeire haha Mĩoro Primary mĩaka ya 90s nĩ tũĩ nĩ arutaga wĩra kũu, and he was a good man. Tondũ twaroka cukuru rũcinĩ gũgĩthererũka, rĩmwe nĩ mwakora nĩ arakĩtie kamwaki hwaĩ. Ũguo ngoro nĩ ũnyuĩte heo wega kuma kũrĩa rũrũ merere-inĩ, na gũkũ gatogoka gwitũ, na gũkũ kagongo na irĩndĩ. Rĩmwe wakinya thukuru tene gĩthaa gĩkĩega wakora Muthee nĩ agwakĩtie kamwaki ũkamba kwĩringithia moko na magũrũ ũkanyita kaũrugarĩ. So nĩ muthuri ũtungatĩte ithuothe andũ arĩa tũrereirwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ũguo no tugire arohurũka ũhoro. Na he rwĩmbo rũinagwo rwa muthuri wĩtagwo Randy Travis, thakaga thĩinĩ wa Kameme Country, rugaga kĩrĩa ũgathiĩ nakĩo tikĩo gĩa bata ta kĩrĩa ũgatiga. Na muthuri ũyũ ũkomete haha nĩ tuonete atĩ nĩ atigĩte kĩndũ kĩa bata. Nĩguo kana tiguo? Mwathani ndakĩmũrathime na tũcemanie Kameme-inĩ tũkĩgangara na thĩinĩ wa Kameme Country. Thank you. Asante sana. Thank you, Pastor Sir James. You're doing an incredible job. Na wathianga tondu Mheshimiwa Moses Kuria haha na handu arandikitwo wira wa gutarana areheria aya uko ni mukure ni mataro umuhe handu iturure thoria ivio rugita tiro thorio ni arata muno ona magithoria Mheshimiwa no ndamaka eri makira Joel ni mucamurangi ai Gathaia mwena Ngoni mukaga o ni mumatarangi iyo ni matharau. Mundu ucio wetagwo Kamande wa Coro ni kaba ngiukire tondu njigua no wendaga kugirania bara ya Joel na Bishop Ben ati oirwo ni Joel yu agitwarwo handu oetwo iguru akirwo we nduma wa bara eno akigwa riu nie ndina thina na ndimenya ni ataguthia Mheshimiwa Moses heagwo every time heagwo the most complicated part ya gutongoria andu aya na everyone is here doe oimeo no tigeu but anyway ni ndiona Vicar General do you am muthuri na ndina ndeka 8 minutes do fuda nĩyo yakwa morĩrĩ ora uguo nĩ sawa ng'ombe ehũthĩra ngirathi nĩ sawa no akama ngui kenjuke so Kihenjo Mucembe nĩ mũrata wakwa but very useless man. Thank you. Sawa tugeke ni sawa. Mundu ucio arokire ngurubu-inĩ arandika ciugo nini arauga let's support this criminal na ndanaria rĩngĩ mundu ucio nĩ mũndũ mũru mũno na naigua nginya bunda yake nĩ yakoma ũrĩrĩ mwĩgangaraga nau ti nau rĩrĩa mũregangara rĩ mwĩgangaraga nau tekia Ngai ai gũkũ ngwĩciria Kameme gũkũ ndĩkĩiguagwo onge marauga wa rũkemi
Oka Ngoni atho itamena gathaia Dennis. Makofi jameni, makofi. Thank you very much. In the interest of time, allow me to stand here in the protocol that has been numerously observed. Family Joel, of course, House of Clergy, Vicar General, tugatiri wa kanitha wa kuwito mioro, our senior Bishop Mankush, Bishop Ben, Right Reverend Bishop Ben, with Bishop Tumuta, Right Reverend Bishop Ben, family ya Mheshimiwa John Mucembe Monga. Bwana asifiwe. Mwathani aoshwa. Joel nowe tureha kodo mundu angirianiria ngima na kibii. Tondu ni undu andu ria moka maciareirwo guku tukweta Joel na gutie mundu kumuonaga. Tondu one pigmentation ya Joel ahana speak eno. Riu watukaria na kibii kiria kiuma guku rucine board chair. Hau ha Joel andu me utinda magiuka hau magiciria hena ki? Hena handu mundu agikara. Tondu Joel we ni akoragwo muchamurangi na agacama biũ. Ona kwĩ ndĩ arũgama haha kanitha kwĩna kĩbii wega andũ mageciria nĩ shortcut. No ona iroguo, he has a very beautiful white heart. Very. Joel is your go-to person. Ũgĩbatara kaũndũ he Joel. Joel nĩ agwĩtagia mbia ũgakomba. Tondu nĩ arĩ kamũgambo very convincing, Vicar General. Kaũndũ Joel akwĩra mũthuri nĩ akonja na ciringi 5,000 cia buraki. Ndauga blackberry, thimũ ya blackberry. Black. Joel bara yo ya gwetwo haha nĩ Bishop Ben, niĩ ndĩ mũira wayo. Ũndũ ũrĩa Bishop Ben atanagweta nĩ atĩ herũhĩ akunĩkirwo nĩ Joel. Ndiĩ kana nĩ mũroraga Bishop Ben he ũndũ enjwo kati ndĩingĩraga. Nĩ Joel nĩ arĩ gĩoko. Amũkunĩkire kuma gũtũ nginya iniũrũ. Bishop Ben nĩ ndamuonirie sink ya gwĩthamba ũthiũ tondũ wahiũhire immediately. No, mũngĩrora tarora Bishop. Kwarĩ mwana ũrĩkũ Joel tathukia guo. Nĩ mwena ũyũ. Nuona ũyũ waikanga. Rĩu Nona nĩ aiga guoko ũrĩa aigire. na kamande wa coro arĩ mbara-inĩ ĩyo. Arĩ hau. Akĩgĩa stray bullets. So, tũkĩrĩ haha ithuĩ rĩngĩokire gũkũ kwa board chair. Na twĩ wima. Sana. Tugaga JKA iko. Wima. Na tume. Sija. Ndiagĩkinyia hau. Board chair. Rũgongo rwaku wanyu gũkũ kuma na kĩrĩa kĩbii. Na niĩ menyire kwĩna heho Vicar General rĩrĩa njiguire gũtirĩ ngui ĩkũgĩte kuma tũke gũkũ. Kana nĩ mũrĩ mũraigua? Ona ĩmwe na ciĩkuo. Ona njigua gũkũ ĩkĩenda gũkũ nĩ ũndũ ũrĩa kũinamĩrĩire yamba kwĩnyitĩrĩra mũbariti-inĩ wa. Kana egetira na gĩcani. Ndĩgekore rũĩ. Rĩu the family Paul maitũ witũ Joel is a very wonderful person, na the siblings nĩ family ya mwanya tondũ maugaga the apple does not fall far away from the tree. So indeed ona rĩa tũtoĩ mũthuri ũyũ mũno, we see Joel, we know he must have been an incredible person in and out, and I have to say Joel warĩire wa mũthuri witũ Mucembe, you also a wonderful person, and I know a new generation sets its sights higher from this area because they have you as a role model. God bless you a lot. Asante. Board chair. Munene wakwa. Mũhũra wega. Thank you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Gathaia. Rĩu ndiĩ mwena ũmũthĩ ndĩ na ngobia igĩrĩ, ndĩ na ngobia ya mũmemerekia na ngobia ya andũ a itũũra. Tũrutaga wĩra na mũthuri ũyũ gwĩtwo Ngoni. Niĩ ngiumĩte itũũra rĩrĩ. Mbere nĩ pole kũrĩ family ya Mucembe. Poleni sana for the loss. Tugaga mũciari kana mũndũ wanyu, there is not an appropriate time ya gũtũũra nake. Gũtirĩ korona ithuĩ tũũragio, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mũndũ wanyu aume thĩ, kana tiguo.
no nĩ wendi wa Ngai. Ihinda rĩake rĩakinya akagoka mũgũnda, na mũgũnda wake nĩ ithuĩ, akagetha rĩrĩenda. Ũguo no tugire Muthee ahurũke ũhoro. Mũthuri ũyũ ũkomete haha wĩtagwo Mr. John Mucembe wa Mũnga. Niĩ nĩ ndĩmũĩ kuma ndĩ mwana. Andũ arĩa tũthomeire haha Mĩoro Primary mĩaka ya 90s nĩ tũĩ nĩ arutaga wĩra kũu. And he was a good man. Tondũ twaroka cukuru rũcinĩ gũgĩthererũka, rĩmwe nĩ mwakora nĩ arakĩtie kamwaki hwaĩ. Ũguo ngoro nĩ ũnyuĩte heo wega kuma kũrĩa rũrũ merere-inĩ, na gũkũ gatoboka gwitũ, na gũkũ kagongo na irĩndĩ. Rĩmwe wakinya thukuru tene gĩthaa gĩkĩega wakora Muthee nĩ agwakĩtie kamwaki ũkamba kwĩringithia moko na magũrũ kanyita kaũrugarĩ. So nĩ mũthuri ũtungatĩte ithuothe andũ arĩa tũrereirwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Ũguo no tugire arohurũka ũhoro. Na rwĩmbo rũinagwo rwa mũthuri wĩtagwo Randy Travis thakaga thĩinĩ wa Kameme Country, rugaga kĩrĩa ũgathiĩ nakĩo ti kĩo gĩa bata ta kĩrĩa ũgatiga. Na mũthuri ũyũ ũkomete haha nĩ tuonete atĩ nĩ atigĩte kĩndũ kĩa bata. Nĩguo kana tiguo? Mwathani ndakĩmũrathime na tũcemanie Kameme-inĩ tũkĩgangara na thĩinĩ wa Kameme Country. Thank you. Asante sana. Thank you, Pastor Sir James. You're doing an incredible job. Na wathianga tondu Mheshimiwa Moses Kuria haha na handu arandikitwo wira wa gutarana areheria aya uko ni mukure ni mataro umuhe handu iturure thoria ifio rugita tiro thorio ni arata muno ona magithoria Mheshimiwa no ndamaka eri makira Joel ni mucamurangi ai gathaya mwena Ngoni mukaga o ni mumatarangi iyo ni matharau. Mundu ucio wetagwo Kamande wa Coro ni kabangi ukire tondu njigua no wendaga kugirania bara ya Joel na Bishop Ben ati oirwo ni Joel yu agitwarwo handu oetwo igura kirwo we nduma wa bara eno akigwa leo nie ndina thina na ndimenya ni ataguthia Mheshimiwa Moses heagwo every time heagwo the most complicated part ya gutongoria andu aya na everyone is here do email no tigeu but anyway ni ndiona Vicar General